Mirũrũngano ya andũ ethĩ arikaria Gen Z mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ ya gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2024 nĩ yatũmire President Ruto ateanĩrie mendekithia macio atamekĩrĩte kĩrore nĩguo matuĩke watho. Ũhoro ũcio nĩ watũmire ũngania wa magoti ũkundere na gĩkĩro kĩnene, na ona thirikari cia kaunti ikĩrengwo igai rĩacio kuma ciringi bilioni 400 nginya bilioni 380. Rĩu rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rũthondekete mendekithia merũ ma ũngania wa magoti, ona gũtuĩka mamwe mamo marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa waikirio nja nĩ President Ruto. Thĩinĩ wa mendekithia maya merũ, kambuni cia nanja iria ihũraga biacara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irĩrĩhaga igoti gĩcunjĩ gĩa 6% rĩrĩa rĩũĩkaine ta Significant Economic Presence Tax, biacara iria ihũragwo nenda-inĩ, arĩ hamwe na ũrugi na gũtwarĩra mũndũ irio, taxi cia nenda-inĩ irĩhio igoti, tigiti cia ndege iria cioyagwo kũhĩtũkĩra agent irĩhio igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 16%, na ũguo nĩ kuuga tigiti cia ndege cioya kũgĩa goro, marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ cia nyamũ, marĩhio igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 16%, kambuni iria ihũraga biacara cia gũtwara andũ nyanjara-inĩ cia nyamũ, onacio irĩhio igoti rĩa VAT rĩa gĩcunjĩ gĩa 16%. Kambuni ici cia gũtwara andũ nyanjara-inĩ na marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ hau kabere matirarĩ na magoti. Ona kũhana oro ũguo, arĩa mandĩkĩtwo mawĩra marengagwo igoti rĩa PAYE maya gũkorwo na ũhurũko, tondũ kũrĩ na rĩendekithia rĩa kũrenga igoti rĩa PAYE thutha wa marĩhi ma SHIF, NSSF na mbeca cia waki wa nyũmba kũrengwo. Ũguo nĩ kuuga igoti rĩa PAYE nĩ rĩkũnyiha na gĩcunjĩ kĩnini. Mamwe ma magoti marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩ macokete, ta igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 20% rĩa excise duty kũrĩ motungata ma thimũ na internet, igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15% rĩa excise duty kũrĩ mĩthako ya karata, igoti rĩa ũkui wa reri riuma gĩcunjĩ kĩa 1.5% nginya gĩcunjĩ kĩa 2.5%. Thirikari ĩtanyĩte kũngania ciringi bilioni 178 kũhĩtũkĩra mendekithia maya. Mĩhang'o ya ũngania wa mawoni yanjirie kaunti-inĩ cia Isiolo na Bungoma, thutha ũcio nĩ gũcokethie kaunti-inĩ cia Mombasa na Siaya, ĩthiĩ Taita Taveta na Kericho, mbere yetirihĩtwo kaunti-inĩ ya Nairobi. Tungetaka sana kulipa ushuru na tunapenda sana kulipa ushuru, lakini ni uchungu sana wakati nimelipa kodi lakini pale hospitali hakuna dawa. Inauma sana. Leo tunaletewa hapa tuweze kupitisha hii bili, lakini wakati itakuwa ikifanya kazi hatutajulishwa vile inafanya kazi. Nĩ mari ũhoro wa kwaga wĩtĩkio kana kwaga confidence na ũrĩa mbeca cihũthĩkaga, na koguo nĩ marauga atĩ no mende o ũguo mokaga kũrio maoni mao rĩrĩa ciria ciracenjio, macoke gũka kuonio ũrĩa mbeca icio ciarogotirwo, ũrĩa cikũruta wĩra, na nĩ mauga bado thibitarĩ ciao itirĩ na ndawa. Thutha wa mũingĩ kũheana maoni maguo, nderetio ĩgathiĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa ĩkarĩrĩrio, na thutha ũcio ambunge maikie kura ya kũhĩtũkia mendekithia macio ma watho kana kũmateanĩria. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.